23 na kurehe magoti meru ikirongoreria ungania wa kigina gya ciringi bilioni 214 no ciringi bilioni 98 ihotete kunganio kumana na watho uyu. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igie bajeti, mwandiki mukuru ministry-ini ya kigina Dagitari Chris Kipto ni ataririe wirutiri wa thirikari hari gukinyaniria urihi wa mathiri ma bururi na hwagitaririe bata wa kuhimbiria wendia wa kambuni imwe cia thirikari kuri andu kiumbe. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe wina riboti ino. Ni cikaro-ini irathie na mbere cia uharĩria wa bajeti kuria mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Dr. Chris Kipto agwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie bajeti. Kipto ni ataririe kwaga gukinyanira kwa wendi wa thirikari hari ugani wa magoti makiria kuhuthira watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Watho uria wendekithirie maundu matiganite ta igoti ria waki wa nyumba cia raithi, nyongerera igoti ria VAT hari maguta magari, nyongerera igoti ria pay hari mishara minene gatagati-ini ka magoti mage, ukagwetwo gukorwo hotithĩtie ungania wa ciringi bilioni 98 tu handu ha ciringi bilioni 214 iria werĩgagĩrĩrwo kũngania. But we have managed to do 98 billion, and as for reasons I have indicated, this remaining time is still good time. We can have a good finish. Some of this could be by way of, as I have told you, their money is locked up in exchequer, and when we release, we could then see this money is coming back. From where you stand, do you think we need to go lower on our taxes, or there is a way that you can be able to work around and make sure that probably we lower the taxations and probably we increase the bracket in terms of the people who are able to pay the taxes? Ona kuri ugo Kipto ni eranĩire wirutĩri wa thirikari hari kuriha ngombo cia bũrũri rĩu akĩeheria nganja o ciothe cia Kenya kuremererwo ni ũrĩhi wa ngombo ciaguo. Awe deni ni kulipa. Na no, we don't want to be like Ghana and Ethiopia and the rest, because it, by the way, when you get in that situation, it's anarchy, and it is not good for them. So I can assure you, as all of us, we honor the obligations that are due, and we don't ask who took the loan. You know, it is our loan; it's a sovereign loan. So we have to pay as and when it falls. Mutaratara-ini wa uthondeki wa bajeti uria urathie na mbere, abunge maitĩka gutetera mamwe mamendekithia ma bajeti ino ta githomo makihoya nyongerera ya kigina giki. The capitation shortfall for primary schools, junior school and secondary schools estimate at 33.5 billion is too low. Shortfall in scholarship, loans for higher education, that one you have allocated 41 billion. Is it justified that a grandmother in the Rakanithi or in Kwale County somewhere, the taxes they pay through buying sugar or salt is supporting KQ, yet they have never been inside any plane going anywhere? Ministry ya kigina nweteteire ikinya ria thirikari ria kwendia imwe cia kambuni ciayo kuri andu kiumbe riu ikiuga riri no rio ikinya ringiteithĩrĩria guciarahũra guku ningi mahuthiro ma bajeti makinyihio na nginyagia ciringi bilioni 100. Why the 9 that have been chosen? Because I'm directly affected with the Sunset Hotel, where we want to have that ring road right now on tourism. Why can't the new KCC be privatized? Because even in the last budget, they requested almost the same amount. And so it is drawing more into the coffers of government. We need to sweat those assets and make sure that we have dividends more than what we are getting. So there is a lot that we are focusing, and you'll be hearing more about getting more from our existing companies that are supposed to be doing well. Hadi Kameme TV letora kwa ni Bataro wa Mwangi. Makali Morris Manem. Na Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki nieranĩire gutuma maabitha a borithi a mwanya icigo-ini iria igumirwo ni wici wa mahiu North Rift na rugongo rwa kaunti ya Meru. Akiaria ari kaunti-ini cia Meru na Elgeyo Marakwet iria igumirwo ni wici wa mahiu, Kindiki oigĩte thirikari ĩkĩng'ethanĩra na aici a mahiu na marũrũ ta marĩa matũngagio itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab. Wanjari wa Kariuki na ndeto ĩno makĩria. Rĩrĩ ciĩko cia wĩici wa mahiũ cokereirie icigo-inĩ itiganĩte makĩria kaunti-inĩ cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu na Meru. Thirikari nĩ ĩranĩire kũng'ethanĩra na arĩa othe magunĩkaga na wĩici ũyũ nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana.
Kuringana na minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ni etete kuhuthira uhoti wa maruru mothe ma thirikari kuitana na aici a mahiu ta uria ikoretwo kingathiranira na itoi cia Al-Shabaab. We will have to bring in special forces from both the GSU and from the SOG kwa sababu hii kazi ya wizi wa ng'ombe ni kama terrorism. Akiaria ari kaunti-ini cia Meru na Elgeyo Marakwet kuria gucemanitie na anene a honge cia ugitiri na anyititemi kwarira mitaratara ya kugacirithia ugitiri, Kindiki niongereire kuga ati riu thirikari ni gutuma maabitha a borithi a mwanya gwethana na imaramari iria iratongoria mihango ya wici wa mahiu atari kuiguirwo tha. Those who are perpetuating this criminal behavior, be they from the Marakwet side, which is where we are now, or from the Tiati side, the Pokot side, we are going to track them and use whatever methods possible to make sure that we disable them before they continue hurting the people of Kenya. Ona kuri uguo ni atugeretie makinya maria thirikari igathikite nginyagia riu akiuga kampeni ya maliza uhalifu iria yambikirwo mwaka muhituku rũgongo rwa Rift Valley iri na umithio kumana na wingi wa mahiu maria mahonoketio kuma moko-ini ma aici undu umwe na tharikira nyingi iria ithatitio. We still have a few instances of cattle raids, livestock raids, but the rate of recovery again is extremely high, and we are very happy and proud of you. Yourselves, the NPRs, are doing a good job. Muthia-ini wa kiumia kihituku Kindiki ni arutire mukana kuri anene a ugitiri kuma kaunti-ini ya Meru kumana na kuongerereka kwa wici wa mahiu mwena wa Mutaiti rũgongo rwa kaunti ino, riu akiranira kugitira muingi na indo ciao. We are taking action against officers who are already serving either in uniform or without uniform, who we get evidence that they are part and parcel of the problem. They are looking the other way and allowing criminals to get away with crime. Riu Kindiki ni oritie muingi wa icigo iria igumirwo ni wici wa mahiu meyumirie na kura riboti kuri honge cia ugitiri niguo guteithiriria kuhukia ciiko ici. And we will now bring in other stakeholders outside us as uniformed officers. We'll bring in Ngao, okay, because Ngao is the interface between the security side and the civilians. They will do barazas. We'll have Ngao from Elgeyo Marakwet side, from Baringo side. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV gitagwo Wanjeri wa Kariuki. Na hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mathare gũthũrima ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩruta wĩra, kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrĩ na mathenya mabatie kũihũrio ta kwandĩka arigitani a kũigana oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ waramio ũndũ ũkũhota gũtangĩkĩra arwaru aingĩ na makĩria arĩa mokaga kũmatha ũrigiti wa thĩna wa kĩmeciria. Wangui wa Mwirũrĩ na ndeto ĩno makĩria. Bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yatinda mĩhang'o ya gũthũrima thibitarĩ mũnene wa Mathari ũrĩa ũrĩ mwena wa Muthaiga. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mathibitarĩ marĩa mambĩrĩirio mĩaka ya tene na rĩu ũrĩ na mĩaka 110 ũgĩtungatĩra mũingĩ, kũrĩa ũmũthĩ nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene bũrũri-inĩ harĩ ũrigitani wa mathĩna ma meciria. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Robert Bukose yuma gũthũrima ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩruta wĩra na oho gũkũrana mathenya marĩa marĩho marĩa marabatara gũtangĩkĩrwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And it is our request that all the counties be detailed to ensure that at least they have mental health workers and a mental health clinic at the bare minimum. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ na itanda itanyihĩire 700 no kumana na ũingĩ wa arwaru arĩa mokaga kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩria a mĩrimũ ya kĩmeciria. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ na ũkunderu wa gũtungatĩra arwaru aya kuona o mũthenya arwaru matanyihĩire 150 a kĩmeciria nĩo matungatagĩrwo. Patients do not share beds here,
So what we do is we add additional mattresses on the floor for them to sleep on, especially in the civil side where there is always congestion. We have a total of 13 wards that offer inpatient services for mental health. 3 of these are the forensic wards that cover the mentally ill offenders. No na gutuika thibitari uyu ukoretwo wetereire guthukirwo kigina gia ciringi bilioni 3.2 niguo mahote gutangikira maundu matiganite ta kuwaramia kwandika arigitani makiria. Kamite no yugite ni gutigirira thibitari uyu ni uria mukagira kigina kinini gia gutangikira maundu ta maya na makiria gutigirira ni kwagia na wodi cia kuigana. If we increase the number of staff, it cannot be directly related to the number of patients we will see, but it will be related to the quality of care that we give. Urugamiriri wa thibitari uyu ni wiitururire na kuheana mathina maria mamagomeire ta unyihu wa dawa itiganite. We buy these high value in quotes medicines where the patients improve quickly, and we met them, and I'm sure you didn't see, you have not been here, you didn't see what you expected, the picture people have outside. And this is what we are saying. We need these medications not only available in Mathare, but available in the whole country. We don't have an adolescent or child mental health facility anywhere. And it's only that in Moi Teaching and Referral Hospital where they have 4 virtual beds which they reserve in case there's a mentally unwell adolescent or child. In this facility, we have renovated 1 ward, but we are unable to open it as a child and adolescent ward because of lack of adequate human resource and also the equipment required. Thegia wa mathina maria magomeire thibitari uyu, kamite ino ni tugiririe ikiro ciothe ru thibitari-ini uyu na ni ubatie kurumbuyo amu niguo thibitari uria munene wa kurigita mathina ma kimeciria. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Yes. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke o rĩngĩ na riboti ĩyo ya Wangui wa Muiruri, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Ti wega kwari na thimũ hĩndĩ ĩrĩa ũratwarithia ngari. Akono nginya wari na thimũ, tumira hands free device. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nimesoda. Wena ifotaria besha na nduri kanya momo huko. Iga stress hithi. Shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyege ithathatu. Otome kore 23656. No thake na shiringi 30. We hota na shiringi milioni ici. Milioni igire irogamete ka. Odo muhotho nita kufushia kwa ritho. Shagura box ya munyaka gatagate ka emwe ginyege ithathatu. Otome kore 23656. No thake na shiringi 30. Milioni igire cituike ciaku. Hau. Quick box 23656 yokete gukwamura uige mathina ma besha thi uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya guikia mita igire muhuko irongerereka. Germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and miaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mũgũnda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ni wega ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithwe. Na riu thirikari ni eranire kugacirithia ikiro cia motungata ma urigiti mathibitari-ini ma muingi guku bururi-ini. Munini wa President Rigathi Gachagua na Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha nio maheanite kirigiriro giki makihingura maternity ya kiriu thibitari-ini munene wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia naho magitetera mubango mweru wa kurugamirira garama cia motungata ma urigitani wa Social Health Insurance Fund makiugorongoreirie kunyitirira a Kenya a kirathi gia thi makiria. Mwangi wa wawira ena ndeto ino makiria. Icera ria munini wa President Rigathi Gachagua kaunti-ini ya Laikipia riambirie gicigo-ini kia Laikipia irathiro kuria hingurire wabici ya motungata ma muingi matura-ini niguo kunyihia thabari ndaya iria ikaria matura matiganite mwena ucio makoretwo makioha. Ni tabarira igathiriirio ni atongoria gicigo kiu magitongorio ni Mwangi wa Kiunjuri makiuga mari na mwihoko ati tabarira ingi makiria ni igukinyanirio mwena uyu. Thutha ucio Rigathi aumagaritio ni kihiri gia atongoria ari hamwe na Gavana Joshua Irungu, ambunge hamwe na MCAs ni mekinyirie thibitari-ini munene wa Nyahururu na hingura maternity ya kiriu kuria agathiriirie ikiro ciayo, akiuga atumia ni mekuhota gutangikirwo na njira igwete. Murute wira wanyu na ni wira muhuthu nduri hinya urehe andu guku nigetha nyumba itu ethereme na ruriri rwitu runenehe kandi gwo mukwenda turenda ciana na ndirerire methu ndakahenyo ni muthungu tani ndahenyo ni muthungu andike mundu kiuge ngeheni ati ngetwara twiri. Kuna kazi gumu sana lakini sio gumu. Hii maternity imefunguliwa, nilisema hata jana na juzi, si ya kwenda kupigwa shindano hapa. Gachagua ni agathiriirie wira wa maabitha guthingatithia ugima wa muingi matura-ini ni undu wa guteithia hari kunyihia muhatikano munene thibitari-ini cia muingi. Uge wake ukinyitwo mbaru ni Minister wa ugima wa muingi Susan Nakumicha. Mimi nimetembea mahospitali hapa Nairobi, nimetembea London, wapi tumetembea na huyu CS Nakumicha, mahospitali mengi hapa Kenya. Ile mimi nimeona Governor ni kiara, the standard is good, na nimeongea na madaktari waweke hiyo usafi. Hindi iyo Nakumicha ni atugiritie thirikari kumana na unyitiriri wayo hari kugacirithia ministry ino ya ugima wa muingi. Oho agitetera mubango mweru wa kurugamirira garama ya urigiti Social Health Insurance Fund, akiuga marongoreirie kurugama na Kenya aria matari na uhoti munene. Na tunataka nyinyi wananchi muwafungulie mlango, kwa sababu hiyo afya ya chini hakuna mtu analipa chochote. Nyinyi mnapata afya kupitia kwa hawa watu wakaweze kuwapima na waelekeze hospitali. Kwanza bima ya afya tunapunguza kutoka 500 hadi 300. Ateti aya matinariganirwo kuhutia ciĩgiĩ ũrũmwe wa atongoria Mount Kenya, makiuga uyu ni undu uguteithia hari kurehe tabarĩra cia ukoria na uthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Rais alichaguliwa na hii watu ya mlima 87%. Tunataka kutafuta ile 13% ambayo ilikuwa nje tuilete iunge rais wetu mkono. Tukinyete ri tutikaiya guka tukigeria kugitira urumwe witu tuoneke ta twina haro na andu aria angi tungitiwo turi ithiki kia muico tuyoke aria twari gwatuire kwi 41 against 1 tungithaka na nie ndiramwira uguo tondu ndi njaruo nguru itonagio kware separate maundu maitu wega biu makiria tutikoneka twina haro na thirikari na tuoneka twina haro na thirikari tukurehera nginya deputy president mathina maige itari ndundu rihuragwo na njugume emwe ni twokire haha twina Jane Kagiri tukiuga ni tukurehe deputy president Rigathi wa Gachagua ni woyo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa wawira. Na riu arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea ni mahotete kurima mucere maita meri o mwaka, undu uria wongereire gikiro kia mucere. Na kuringana na muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa urimi wa mai Gilbert Maluki, arimi ni maramukira mai na njira njega na riu makirie kurekereria guthondeka eka 10,000 cia mugunda wa mucere. Wainene wa Kiarie na ndeto ino
Icera-inĩ rĩa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba gũthũrima ũrĩa arĩmi marakinyĩrwo nĩ maĩ. Maroke ugĩte arĩmi nĩ mamũkĩrĩte maĩ na njĩra njega, ũndũ ũrĩa wongereire magetha ma mũcere kuma Mwea, amu nĩ marahota kũgetha mũcere maita merĩ o mwaka. Farmers are doing double cropping, which is very encouraging. Initially, they used to do one cropping season before Thiba Dam. But once the Thiba Dam came in, the farmers have been able to do double cropping. Thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kuongerera mũgũnda wa mũcere na ĩka 10,000, Maroke akiuga gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ĩka 10,000 gũkorwo ikĩrĩmwo mũcere. We are expecting the project to be fully operational by the end of this year. Not the financial year, the physical calendar year. We expect to put 10,000 acres under irrigation. Additional. Thĩna mũnene kũrĩ arĩmi ũkoretwo arĩ wagi wa bataraitha, nyoni cia kwĩrĩa na ndinoho iria ikoretwo ikĩananga mũcere. Laban Kiplagat kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi akiuga maya mothe nĩ maratangĩkĩrwo. The Minister of Agriculture is on top of things, ensuring that the farmers produce adequately and ensure that also issues that affect like pests and diseases are controlled in as much as possible. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a mũcere Peter Chege augĩte ta arĩmi nĩ makenete nĩ ndemu ya Thiba, amu maĩ nĩ maramakinyĩra na njĩra njega na makahota kuongerera magetha ma mũcere. Tũcokereria ngatho mũno tondũ twĩna maĩ ma kũigana, nĩ tũrĩkĩtie kũgetha main crop, tukagetha mũcoka, rĩu tũkĩte kĩmera gĩa kerĩ. Nĩngwenda kũria arĩmi othe nĩ tũcoke mĩgũnda, tũtige gũikara icagi nigetha tũhote gũteithia thirikari itũ na gũteithia bũrũri witũ wa Kenya. Wona arĩmi mongerera mũcere, kĩrĩa rĩu marabatara nĩ thoko ya mũcere, thirikari ĩgĩtanywo kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũra kuma na nja wa bũrũri. Oh, I can tell you the market is huge, and as near we have near forms we have what we call MRM, Mwea Rice Mill, which is a cooperative whereby near owns 55%. And Mwea Rice growers on another 45%. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana na icio, ũhũthĩri wa njohi, bangi na ndawa cia kũrebia na indo ingĩ itiganĩte nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo nĩ mbeũ njĩthĩ na athuri, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya aingĩ ao hamwe na gũthũkia mĩciĩ. Hinga Kĩmani na wacirania Mwea andũ arĩa manahũthĩra njohi na bangi na kũmaharaganĩria mĩtũrĩre yao thutha wa gũtuĩka ngombo cia ũrebi, no thutha ũcio makĩgarũrĩra mĩtugo na rĩu nĩ manyitanĩire gũtara arutwo a mathukuru oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ ũgwati wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kũringana na riboti cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mũndũ ũmwe harĩ andũ 6 nĩ akoragwo akĩhũthĩra mũthemba ũmwe wa ndawa cia kũrebia harĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 65. Stephen Muturi Hinga ũrĩa nĩ abitha wa borithi atarĩirie rũgano rwake rwa ũhũthĩri wa bangi arĩ kamwana kanini ka ũkũrũ wa mĩaka 11 ũrĩa wacũngĩrĩirie we kũra maitho na ndacoke kuona rĩngĩ kuma mwaka wa 2016. Wengi wanasema bangi ni dawa, wengi wanasema unavuta bila kujua, but kwa ile miaka ambayo nilitumia bangi ilikuwa inataka kunipea saratani ya ubongo, ndio nikafanyia upasuaji wa ubongo. Rugendo rwa kũra kwa maitho kwa Muturi kwambĩrĩirie agĩturwo nĩ mũtwe kwa ihinda na agĩcirĩria thĩna wake wumanĩte na gũthamio kũrĩa arutagĩra wĩra, no thutha ũthuthuria gũkĩonekana arĩ na wũimbo ũrĩa wacokire gũthĩnjĩrwo India, no maitho make makĩũra kaimana, thĩna ũrĩa warehetwo nĩ ũhũthĩri wa bangi. Then from hapo nikaenda India nikafanywa radio surgery. Na hapo ndio niliza dukuza daktari, mbona hii tumor na ilitolewa nikarudi. Akaniambia utumizi wa bangi unaweza kuwa unasababisha. Joseph Kimodo, muthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 50, atarĩirie ũrĩa honokire gĩkuũ kumana na unyui wa njohi no agĩtigwo na kĩrema atakariganĩrwo hĩndĩ maitho make nĩ morire biũ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Baada ya miezi miwili ndio tulirudi kukutana na yeye, akaniambia enda nirudishie shukurani.
Sasa kunirudisha shukurani, mahali tuliingia ni mahali ya kuuzwa pombe ya chang'aa. Nikaanza kuona hii kama kuna nyesha huku mbele, kuangalia nyuma yangu ni kama kuna nyesha, ni moshi. Sasa wakati niliangalia namna hiyo nikashindwa hii ni nini tena imeniingia kwa macho. Alan Wachira, muthuri wa miaka 44, ataririe uria ambiririe kunywa njohi hatari kihaririro ari mwanake munini, undu uria mwamucenjeirie muturire wake, kuonona kihiko giake ni giathararire na agicoka kuihurwo ni meciria na matarania maingi. Zangu zilinionyesha afadhali ni kunywe. Nikawa ninakunywa jioni mpaka nikazoea. Nikafika wakati sige kuogeresha hivi kama sija kunywa. Sigeenda pahali hata kazi kama sija kunywa. Aya atatu manyitanite gukorwo ari githomo kuri mbeũ njithi kuria maceragira mathukuru matiganite niguo guthomithia arutwo ugwati wa njohi na dawa cia kulevya. Kando na kwamba huwa nafanya kazi na walemavu, bado mimi huwa nafanya kazi na kupinga madawa za kulevya, drugs and substances abuse. Kweli ni kwamba ziko mingi mitaani, iko mingi kwa vijiji. Tafadhali mwenye anasikia tu ajisikie tu aone tu hiyo pombe imemzoea kwa nini yake, ajaribu tu aonane na wenye wanajua kuzungumzia, azungumziwe ili aweze kuachana na hiyo pombe. Thirikari nene, thirikari cia kaunti, makanitha na ruhonge rwa nakada ni ihoetwo kunyitanira hari bara ya kuhitana na unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Sheria zote zile zilikuwa zinahusika katika uvutaji wa bangi na pombe zirejeshwe kikamilifu katika police stations, zirejeshwe kikamilifu katika mahakama. Hata ikifika ni wakati wa campaign, ikiwa kuna mtu yote ambaye kampeni zake zitakuwa ni za kukunywa pombe na kufanya nini, asikubaliwe, atumia makwetha. Geri Fotera, Kameme TV, Jitagwo Nyabura wa Kiruba. Nĩ ngatho Nyambura wa Kiruba nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti cia mbĩtĩka iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen. Wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no wehotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukire BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa 18. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Na riu reke turikia iharo-ini citu. Ubarothi wa Amerika guku bururi-ini ni uruguritie mutaratara wa muthako wa basketball mtani uri uratanywo guteithiriria gukurana na gukuria taranda cia atumia mubira-ini wa ikabu guku bururi-ini undu umwe na kumathomithia njira ingi cia kwigacirithia muturire-ini kuhitukira mathako. Na mutaratara uyu uguthie na mbere kwa ihinda ria mieri 6 na uratanya kuguna athaki 30 aria mari na ukuru wa gatagati ka miaka 18 nginya miaka 25 kuma mathukuru-ini ma Kenyatta University, JKUAT, KCA, ZTech hamwe na USIU. In conjunction with myself, who as an alumni of an American exchange program called the Global Sports Mentoring Program. So the embassy uses their own alumni to be able to come back and give back to society. So the Basketball Mtaani is one way of giving back to the community, as well as harnessing and strengthening the US-Kenya partnerships. Really what this is about is leadership through sport. The U.S. Embassy, the U.S. government is focused on U.S.-Kenya partnership. And we've seen in our country, in your country, that sport can be a way to advance professionally. It can be a way to grow leaders. And it's often connected to education too. Universities and sports go together in the United States in very powerful ways. We know that can be very important here. I think some of these basketball players behind me are also university students. And so that's what we're about. That's why we're here. The other thing I want to note is this is a partnership through our exchange programs. Na muthenya wa umuthi kuma na ngucanio imwe ya ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini kuria Ulinzi Stars magwire kiharo-ini na timu ya Police FC thini wa Forces Derby na gutiri haraundi ya 23 ya ligi ino. Timu ici igire ciumire kabati ya gibugu gwa gibugu ngucanio-ini ino irathakirwo hwai wa umuthi kiharo-ini kia Ulinzi Complex. Moimĩrĩra maya matigire Police marina baithano mũrũgamo-inĩ wa ligi ino marina point 38 guku Ulinzi Stars wakinyitirira namba 14 na point 15. Kocha munene wa Police FC ari na mwihoko timu ino ni guthie na mbere na kwandikithia maumĩrĩra mega kimera-inĩ giki kuona matihotetwo ngucanio-inĩ onemwe mwaka-inĩ uyu. Cheza kwa Duncan Otieno Danko. Jaribu kupiga pembeni kwa Tito Kelodong. Tito! Kinanga! Na riu kirabu kia Arsenal kiri na mwihoko wa guthie na mbere na ihenya ria kuhotana ligi nene ya Ngeretha riria mekuoha thabari nginyagia Bramwell Lane gucemania na Sheffield United ngucanio-inĩ ya mumwe ya ligi ino iria iguthakwo umuthi wona ciahanda thaa 5 utuku.